Itũũra-inĩ rĩa Kieha Murarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩkuo kũrokire kĩeha na maithori thutha wa ciana ithatũ kũhĩra nyũmba ũndũ matangĩkũrĩkana. Kũringana na andũ a nyũmba ĩno, ciana ici nĩ cia mĩaka 5, 4 na 2 na cigũtigĩtwo nyũmba nĩ aciari marokete kĩbarũa o ta mũtugo. Tũkumĩte tene mũno ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga wa gũtua macani. Tũgũthiĩte tene tondũ macani mauma ma thaa 3 na nĩtũkwendaga tũkorwo tũtuĩte. Nĩkĩo nĩtũngĩmwĩra mũtũnyitĩrĩre biũ nĩ tondũ ona ndiretĩkia ũrĩa gwathiĩ. Kũrekwĩrwo kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ thitobu, hihi mekũgeragia kũmundia kũrĩa anyitire mwaki na warerembũka. Ciana nĩmenyerete gũtigagwo nĩ mamu wao, mamu ao matikaga na ici nene ikamahĩhĩria cai. No ũmũthĩ ũrĩa gũthire opposite, ici nene ciathiĩ ciatiga ici nini nyũmba rĩu ciakia thitobu na yakia mwaki. Nĩtũgeria tũngĩmahonokia na twarũkia mbaũ 3 nĩguo tũmahonokie, no rĩrĩa tũrũkirie nĩguo mwaki ũrerembũkire makĩria. Andũ a itũũra rĩrĩ nĩ matarĩirio rĩrĩa mauma na ihinda iritũ makĩgeria kũhoria mwaki ũyũ, no ĩndĩ wa makĩria hinya, na rĩrĩa mwaki ũcio ũhorire, mĩĩrĩ ya ciana icio 3 irutirwo kona-inĩ ĩmwe harĩa mekũgeragia gwĩthema nĩnĩmbĩ cia mwaki. Twaigua andũ magĩtana maĩ mũrĩmo ũrĩa tũtikũmenyaga nĩ nakũ, tuoka ihenya twakora mwaki wĩ mũnene mũno makĩria. Nĩtũgũtahaga maĩ harĩa rũgongo na njagi na mĩtũngi na atumia tũgĩteithanagia, no mwaki ũcio nĩ ũkorirwo wĩ mũnene makĩria, no nĩtũcokire twahoria na nĩguo tũcokire twana harĩa. Mũnini wa Kieha Murarandia Patrick Wesonga agĩikia rĩtana kũrĩ aciari kwagaga gũtiga ciana ciao nyũmba marĩ oika nĩguo mũtino ta ũyũ ndũkanoneke. Sasa ni wakati mgumu, COVID imetupeleka vibaya sana, na ingawa utaacha watoto kwa nyumba, mimi ningeomba waache na mtu mwenye anaweza kuangalia, na kama ni ngumu sana pelekea jirani wako na usiwafungie kwa nyumba. Mĩĩrĩ ya ciana ici ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Murang'a. Rĩu mũrigo wa bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mekũhurũkia ciana ici 3 na ũrĩa mekwambĩrĩria mũthingi mwerũ kuona gũtirĩ kĩndũ mahonokirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.